niguo maundu maratharie hwai wa ira kiharoini ya Prince Mugi Abdallah Sports Complex bũrũri-inĩ wa Morocco gũteithania cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika igĩtirithwo. Bũrũri ũrandĩkithirie maumĩrĩra mega ũkĩringithania na mwaka wa 2005 bũrũri-inĩ wa Brazzaville. Timu ya bũrũri ĩgĩkĩra gĩkabũ-inĩ mũigana wa ngoga 31 kũrĩa 11 irarĩ cia thahabu, 10 cia silver na 10 cia bronze. Bũrũri wa Misiri no ũnyitaga itemi mathako-inĩ maingĩ makĩria marĩa Kenya ĩtakoragwo na timu. Ũramathire ngoga 1,275 cia thahabu irĩ 102 cia silver 98 na bronze 73 na gũtiriha ĩtaitano ici marĩ gacũmbĩrĩ mũrũgamo-inĩ wa ngoga. Amwe ya athaki arĩa marahoteire bũrũri ngoga cia gold nĩ ta George Manang'oi wa ihenya rĩa mita 1,500, Samuel Gathiba wa 20 km walk, Benjamin Kigen ihenya rĩa mita 3,000 kũrũga ngerwa na maĩ, na mwena wa Nyarari nĩ ateng'eri ta Kwalin Jebwot wa ihenya rĩa mita 1,500, Vanice Nyagisera wa mũthigũko ũmwe kĩharo ũkĩrũga ngerwa, Lilian Kasait wa mita 5,000 na mũthia nĩ Nyarĩ cia Malkia Strikers rungu rwa nyabara mwerũ Paul Bitok. Malkia Strikers mararĩ na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra nĩ matetera ũtũrania wao wa mwaka wa 2015 makĩria nĩ gũkorwo magĩtũngana na Cameroon arĩa gwa kahinda gaka nĩo ngũthi cia gĩtarũ kĩa Afrika mũthako-inĩ wa volleyball ya Nyarari na maramakurumania na seti 3-1. Ĩtaitano ingĩ nĩ thutha wa mĩaka 4 arĩa nĩ mwaka wa 2023 bũrũri-inĩ wa Ghana mĩciĩ-inĩ ya Accra, Kumasi na Cape Coast Stadia. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.